Ndironire ndari horo wa nyaciara mathaini ruri. Ahiki othe maratuma tu emoji. Tu emoji. Na tungi turaruga iguru makauga ni agutho biu. No mutiramenyete atiriri tukire na cira na inyu ahiki aya. Na ndirenda tucire cira wanyu kana cira witu kana cira wa atumia aria tuhikite micii gutari gwitu ni gwikora twekorire kuria wahikire. Ngorete na in-laws, daughters-in-law. Daughter-in-law ni muiritu kuria ahikite. Ngoranite na ingi makanjira atiriri nie my mother-in-law athurite muno. Ndoka gukwira atiriri cucu tamakandira kibatara gukwenda. Cucu ndari wira waku ona kenyu kwenda. Undu wa mbere umenye mutumia uyu ndakui. Mutumia uyu ndoi kuria umite. Ureri uroreretwo kwanyu tigwa rerete naguo ciana ciake. No menye muri uri akuhikiria haria prime haria hota gwibanga wega ri tiga riria cucu nginya ri mwana mwagagira iratu cia cukuru akamurutira ciake maguru athine cio cukuru ri riu we wa mukora ebangite kanyamu gothe kega ri riu mwana ke ndarainũkia kwa nyina arainũkia gwaku. Kuguo ni wagirwo gukururira atiriri cucu ndarabatara gukwenda no we na kawira we wagirirwo ni kuruta kawira wega kumu accept uguo ari na kumu confirm atiriri we niwe mukaga murio na nduri kundu urathie na kumu confirm ati kundu confirm na kanua ni kwanja gutuika mutumia wa muthuri ucio gwikinyira kou guikaraga kou gwika maundu maria magukonie ma muci ucio na maria matagukonie ukeherera kandu akaingĩ ugatigana na koka maundu ma muci wao no maundu maria magukonie we na ciana ciaku na family ino uga participate fully undu urakonfirm ati we niwe mutumia wa muthuri ucio. Riu thini ona tukiri naguo muthi uyu ri twina iritu aingi ati mimi ukata sijisikiangi wewe mother-in-law mimi anipendangi hata huyo father-in-law wanijisiki na mimi nikaa kuna kitu alikuwa anataka ndio ni kuri kindu mangiendire kingi better than you no to riu niwe we hau ri no muhako we proof ati we niwe we hau cucu gathia ukamurehera indo maito ukamurehagira kanyamu kega ukamugurira gacukari ona riria muri ataramugurira ukamugurira kondo akorwo ni mutumia wa gukua ciondo akorwo ni amakira Nairobi wa kibeti ukamu surprise na kabeti no kona rimwe uria karorwo ukona titagetikirwo muno no horo ni atiriri uria kwagirwo ni gwika we ni weka uria kwagirwo ni kumuonia kumwenda ri we ni wamuonia uria we atigwa gitua ri we tigana naguo njoke ngwire undu uyu umwe angi maranegena ati nginya family iyo ndikwendete na ndirabatara gukwenda to bado ndikui no family ndukamihe room ya guku intimidate ariwa nyina na muthuri bare ciao othe mundu maige handu hetagwo periphery no nyaciara no yungi wetagwo iciciara ni father-in-law andu acio ona makwira kiugo kiuru to ni marikwira kiugo kiuru no mutumia wothe ahika ba gutuika mwega ugakimatungata uyu ugakiona wendo kwenda gutuika aria manerwo ni oru ugakigura tucukari ugecukumithie no na riu kweganithia ukeganithia wacoka riaraizi muico ri ona hatire handu makuigaga ngoro-ini yao mahitia maria atumia ingi mareka muthi uyu ahikiri ni gwiciria no mucokaniri na mutumia ucio agakwira kiugo nawe ukamwira ati nginya ukinyage kumwira atiriri umenyage gukuhikite tani uria hikite cucu nderagwo uguo icio ni nyindi muiyagira hitho mother-in-law nderagwo uguo ngoro-ini yaku na ngoro-ini yake ri ni uyu uguo koguo ti utinda ukimwira to mutumia uyu iguru ria hau uriri ekindu hetwo ni Ngai ki iguru riaku gitagwo kirumi na kirathimo gia ciana ciaku na mwana ucio wake aciarite mutumia ucio no arie ciugoma akuninire ciana especially angikorwo ni umuhitiirie no arie ciugo ona muri ucio wendete muno akuninire riu koguo ndu uria mwega ri ni riria wa muigua tanyitwo ni ihinda ria kwaria ciugo njuru na kurumana ri aikorwo ndu kuhoria kanua ri kunda mai wikare na mokanua angikorwo ni uraigua uhoro ucio ni ugiire urugari muno ri oya kibeti giaku withiire oya muturire waku umagare umweherere ona ko muikaraga njemwe oya maguru thie uricoka akira no ndukende murugamane nja ugua hiki mararugamana na nyaciara ati umwirage utanitambua mimi niko na bwana yangu vile uko na bwana yako riu kiu ona ndao cucu ndarabatara gugutigira kirumi kiugo undu uria murito na Ngai ni ati ni ukerwo no kerwo ni muruguo the same time oterewerire nyaciara
the same place o ira wereire cucu ona no hokerirwo ni undu wa kugitira rucio rwaku na rwa ciana ciaku ri atumia ahikire kei tuhenya ciara gitio na nie ndirauga ati tondu ni mwega muno muhe gitio na tondu ni muru muno no niwe wa guciarire muthuri mutumia ucio ni atumire okagia muthuri mutumia ucio ni atumire okagia na identity ya kuitania mutumia ucio reke aikarage akimenyaga atiriri wokire kuu gutura rimwe mu surprise agenaga shopping kamutwarira kamwira mami ndauga ngorehere gacukari ndui tugugikurira guku nawe cucu akamba akaregister kiuga ati ndui kundu thiaga no wa gutindaga ukiuga riria ndie ngathie ku ni kurathie ni uga confirm mucii waku wokire gutura wokire kuugitira na wokire kuumenyerera na muthuri waku mugitire wega na muthuri waku wamuona ni athuri angi ndiriariria thutha uyu no matagimaraga metagwo mamis boy atura kwa nyina mawoni mothe nginya mburoti mutingigura tathiete kuria nyina wamenya nake ni mamis boy ngeria gutonya giterenge-ini kiu maharaganiria wi thiini tiga kuburagira wena guku jereme guguthinia tonyaga ku thiini maharaganiria wi ku ono gathia okera cucu riu uyu ri tukabangana ri aikwa maundu mothe aritindaga yuka kubanga riu atumia young mothers angikorwo wa subscribe page ni yakwa nigetha wigue thutha uyu gukorwo ngiuga atia tengera YouTube o subscribe Ann Wamuratha official onyone hau wona ndirerite nyaciara wona uria ndirera iritu wona ndirera nake no nginyagia hindi we ngitugicira njitagwo Ann Wamuratha.